Asante. Thengio muno haria hothe uri gucokeria ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kwirorera Inoro rucini guku kwa Inoro TV. Ni twarikia kumuramura magatheti toria mandikitwo ni aria mamandikaga tena Njoroge wa Githĩnji. Magatheti mange tukamuramura muthenya wa rucio wona Ngai atukinyaniria. Reke tuingire thiini wa ndereti ukuria wa matura na ni tugukwirite kuma hindi ria tuinguria ceceni ati tugucera itura ritagwo Kanyanyaine ni kuria kaunti ya Murang'a kuria muiguaga kwaineirwo ni Musaimo wa Njeri. MCA wa itura riri ritagwo Kanyanyaine kuria kaunti ya Murang'a etagwo Grace City. Turi nake thiini wa studio nigetha twarie cia itura ria Kanyanyaine, twarie cia itura ria Kangema, twarie cia kaunti ya Murang'a, twarie cia gitaro gia gatagati wa bururi-ini guku Gikuyu-ini, twarie cia Kenya ona cia nja wa Kenya. Ciuria iria nguria mweshimiwa imwe ni nyuo mukundeithia nacio na ni kwitukira SMS namba 22488 na mundu wina yaka waru ta Ken wa Muthithi na wa mihuthire ona Njoro Pesa kuria mweshimiwa Grace City kiuria o giothe mungikorwo mwina kio amu tabarire no ndiri na muthutukanio ni ya kuria ciuria uria ibatie kurio na kwaria ndeto uria ibatie kwario. Mweshimiwa my sister Grace City kuma Kanyanyaine ni ndakugeithia rucini na weigwe we karibu sana guko kwa Inoro TV. Thank you muno my brother. Mwega Muno. Kwega muno. Tirigaine. O mwaka uriku. Twaranirwo. Ndakena muno ni guka guku. Karibu sana. Na ni ndacokia ngatho muno tondu wa kunjita. Wi thayo. Ndi thayo biu. Itura rihana atia? Ni kwega muno. Na no weko kinjitikirie ngigeithia andu aria ndagitiga kuria. Magaithia. Andu aitwa Kanyanyaine. Ndamugeithia muno. Na ndikimucokagiria ngatho ni tondu wa kuhe mweke. Ko ndageithia andu a Kanyanyaine na ndageithia andu a Murang'a yothe handu ya ruma. Ni kunjitikiria ngeithia arata akwa MCAs turutanagia wira nao. Kuria bunge ya Murang'a mabitio ni of course His Excellency the Governor. Ndimageithie na ndikimera ni ngiukire guku mucii wo Tubino Tana. Njoke ngeithia athuri arata akwa muno tunyua nao kahua haria Murang'a town. Etagwo Daina Farm Family. Ndagitari Njogu. Ndimageithie muno matongoretio ni Lamek na mutungatiri gicigo mutungatiri Ann. Mageithike muno. Asante ngwihoka ngeithi icio ni cia makinyira haria hothe mari na we karibu sana. Asante. Itanathie muno ri kwenyu ni kuraurire hwai tondu guku Nairobi na Kiambu ria ikuo ni nene. Temanite muno. Temanite karithi gakongoya. Na riu mbura igukiura no weterere ni umiraga tugakihanda koguo tugucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa mbura na ni iratukenia neguo mundu wiriga kunjira agiko hari kindu kiraguna thirikari ino niguo kuraura andu makona gia kuria tondu korwo gutiraura mungiratindike muno riu mweshimwa karibu sana. Asante. Hindi rio ngiwokite guku kwari kieha kinene tondu wakoretwo waigatwo ni andu acio kuma kuria bunge ya Murang'a magikwira ati anga wa magira gitio ngahe kaundu wandika WhatsApp agatia mwari wa maitu ukihugio ni uyu waigate mwari wa maitu akuhurwo muno ni mwacokanirwo na andu acio ni wacokire bunge ya Murang'a? Ndacokire ni ngwenda kuoya mweke njokerie Ngai ngatho ni tondu ni aheire mweke wa keri wa gutungata andu a Kanyanyaine na ni ndacokire bunge ni kwagire na maundu maingi muno na ngwiciria ni wamonire no tugicoka tugikara thi andu meragwo ndeto njega ni ria njarie tugikara thi tutongoretio ni our leader of majority Mheshimiwa Kive Wasare na kigeithike na tugikiguana na riu ni ndacokire bunge na no wega njire Kenyans no wega ni tondu ni ma supportire muno no wega ona ngiugio na committee iria ciatuikite titagukorwo ngikara thi ciothe Ngai ni anjokeirie na ngwiciria Ngai ucio niwe tugwiturira etagwo Ngai wa Ayubu acokagia kindu na kingi nema no ni wa savire punishment ndasavire ihinda riu riothe wari riu twara wansi tu ni twathire uguo kana nditwathire uguo no Ngai wa Ayubu na niwe ngwenda tuturire ni anjokeirie kindu na kingi koguo riu ndiratungata andu a Kanyanyaine ndi mukenu na at all capacities wira wothe ndahetwo okorwo ni wira wa gukorwo ndi speaker rira speaker atari kuo ciothe ni ciacokire. Teke nguri atiriri Mheshimiwa Grace City wathomire ki an experience iriku wageire no ni githomo kiriku wathomire hindi iyo makurugametie hindi iyo wari nja na nginya riu kuma wacoka ni undu uriku uthomete wa utongoria? Maundu maingi muno wa mbere ni ati no wega ukiaria ma na kurugamirira kihoto
ona gwatuika rimwe gitohoto kiu ni githiaga wewe mwenyewe ta mundu gigakuhotomia hanini no ni wega gukiaria ma na ndacokire ngikimenya murata wa mundu no Ngai na ndacokire ngimenya uhoro wa gukinyihia na gukiaga hihi ona maundu mangi gukitindirira muno makareko metware no ni ndakenire muno tondu ni ndathomire na ngikimenya naguo muingi naguo ni wendete mundu wina ucamba na muingi ni wendete mundu urarugamirira ma na kihoto. Any regrets? I don't think so. Good. Leo karibu sana. Asante. Rikuma wagicoka ina maundu mariko otete gwikira andu akuria Kanyanya-ini na muno maria ma gukoni uri ta MCA hihi unyitanire na His Excellency Governor Irungu Kang'ata na thirikari ya county ya Murang'a toni gwenda kumenya mamwe mamaira maria manetwo magavana ta uhoro wa githomo giathi na urimi wega kama ugwire hindi o ndari nja na hindi no riu ndikuo utiri ndu warugamire Kanyanya-ini acha kiria ni ndarugamire no guthie cikaro-ini cia mbunge no wira ni ndarutaga uria njagirwo ni gukorwo ngiruta na ni twanyitanagira na His Excellency the Governor uria njagirirwo appointment ciake ni ndathiaga na kuria wabici gwake kwendia kihingiririo kugo na nigo ndagire na ihinda riega ria guthii ku ministry-ini ya ngathie ministry ya agriculture ngakora waziri hau wetagwo Kiringai ngathie ministry-ini ya mbeu njithi na youth ngakora mwanake wetagwo Gacusha nake niwe waziri na tugakiaria maundu megie Kanyanya-ini mamwe ma maundu macio na maria makiri mutaratara-ini wa thirikari ni uhoro wa uheani wa bursary na governor ni atuheire 2 million every ward cia gukigaira andu aitu kuringana na mathina na bursary iyo ni twamigaire na kuri mweri 2 mweri uyu turi wa keri nie ni ndari na igongona nene muno kuria Kanyanya-ini na andu akwa ngimagaira bursary wa mbere Kanyanya-ini gukoragwo na waragania mundu wothe waihuririe bursary Kanyanya-ini ni onire kindu na mundu wothe wokire igongona riu ainukire na cheki yake i muhuko tondu guo niguo njagirirwo ni gwika hau kavere ingigucokia thutha bursary iragayagwo ta njugu karanga muhuko uguo na iragayagwo mundu ramoya-ini na Kamau Akang'ethe muno na hihi okorwo Kamau Akang'ethe na tiwa Kanyanya-ini na ni murata wakwa ngamuhe riu ino itu yoka twaheo ni governor kigina gia ciringi milioni 2 twoka nakio tugayagira andu aitu Kanyanya-ini kuringana na uria maihuritie na mundu akona o kindu noguo niguo turekire gwira gwitu Kanyanya-ini ni tukiri na bursary ingi tukoretwo tukimatha kuri thirikari iria ingi tariu maitu wa county na ageitheke muno Betty Esawa ni akoretwo agitunyitirira muno kuria Kanyanya-ini nake ciana iria hihi cirari na moritu maingi muno ona tuciteithitie cigakorwo irio na gathina nake ngakimukunya nake agatukunyirwo kihiri kiiganona gia ciana o tunyitanire na governor nake ni ateithagiriria ciana iria ciumite gwitu cina mawathe na orphans nake agacia a separate now bursary from the county ciothe ciacokanirira bursary Kanyanya-ini nitukoretwo na ta milioni 3 irathiururuka ward-ini ya Kanyanya-ini na irateithia ciana citu and I can confirm tutire hihi no Ngai iria itoi na ciana citari thukuru Kanyanya-ini. Good aberugamira hau muheci wauga ati gutire mundu waikiri ihoya atonire uguo nyuma watu mundu ni kihoya akaheo mutia kinyiraga kana ni abatie ni ndakwira ni kuringana na need tondu no ikihoya na thomaga day school na day school iri hago 3,000 tamu koguo tungimuhe 2,000 nake muciari ethe 2,000 mundu ucio thukuru throughout no aikihoya na thomagira Kibutha Girls nayo ni boarding nayo ni kiri na feed ya iguru gukira wengi koguo nake ucio tukumuconsider tuthikumuhe 2,000 tukumuhe okorwo ni 5,000 kana 8,000 kana 10,000 nigetha nake tumuige oro thukuru kawaida koguo it is not uniform twakaire kuringana na need no mundu wothe waihuritie ni aheirwo wonaga ti horo wa kuhe andu bursary ni njega no ni no njikie woni kuri thirikari korwo thirikari no itue githomo gia free na cio mbeca icio tuheagwo cia bursary citwarwo development-ini cienje bara kana ciikio ndungi na muno ta kuria gwitu Kanyanya-ini cienje bara ni hakwa ingiona riu kwagirire no hihi miario no turigithi na mbere na kumikia kuri thirikari tondu bururi ndurugamite bururi no urakura njigua gukirwo bururi-ini work in progress ni tuikia ritho muciari uturahe bursary ri he undu ungi tungika tumuhotithie ahote kwigira na tubeca erihagire mwana wake
erĩhagĩre thibitarĩ, egũragĩre tũkuo, ahote gũthondeka gwake. He ũndũ ũngĩ tũngĩmwĩkĩra? No tũthondeke, ta rĩu kũrĩa gwitũ Kanyanya-inĩ nĩ kwa macani. Na mũciari wa macani angĩthondekerwo bei ya macani, no ahote kwĩrĩhĩra school fees. Mũciari wa kahũa, kahũa gake kangĩgũrwo wega, na akorwo agĩteithio na bataraitha ĩna bei njega, kana hihi burĩ kũngĩkĩhotekeka, no akorwo akĩhota kũrĩha. Mũciari wa iria, mũndũ ũrĩmaga iria, nake angĩhota kũgũrĩrwo iria rĩake wega, na arĩhwo on time, no ahote kwĩrĩhĩra mwana thukuru. Koguo no tũrathiĩ na mbere na kũhimiza thirikari ĩnyitĩrĩre arĩmi aitũ. Na ta kũrĩa gwitũ Murang'a County, ithuĩ nĩ tũrahe arĩmi subsidy ya iria. Kanyamũ kanini igũrũ wa kanyamũ karĩa mũndũ arathũkũma, iria, maembe, nĩgetha mũrĩmi ũcio na kana mũciari ũcio. Na tondũ bata hihi mũndũ arĩ na maũndũ mangĩ ona to school fees, mũndũ akahota kwĩrũgamĩrĩra na kwĩrũgamia na kũrĩha okorwo nĩ ta thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa akĩrwara. Njoroge wa Gĩthĩnjia njĩraga subsidy na Gĩkũyũ nĩ thaĩrĩra. Nĩ thaĩrĩra. Thaĩrĩra. Ta reke tũtaũkwo atĩrĩrĩ na mwĩroreri wakwa. Thaĩrĩra ya iria, ũguo nĩ mũraheana iria na maembe. Atĩa yani? Ta reke tũnyite hau. Nĩ thogora ũrĩa okorwo iria rĩragũrwo ciringi 45, geti-inĩ ya mũrĩmi, akongererwo ciringi 3 igũrũ nĩ kaunti. Rĩũke ciringi 48. Rĩũke ciringi 48. Nĩ example. Nĩgetha akona kanyamũ kegega. Nĩ wenda gũkĩendia rita ĩmwe, ĩkwendia rita 10, rita 8, rita 200, rita 100, ĩkũringana na kĩo kĩa mũndũ. Mbeca icio cioka harĩa kando-rĩ, ici ciaku wagĩcokia irio-inĩ na veterinary-inĩ-rĩ, ndũgũgĩtigarwo na kanyamũ kanini. Good. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mũheci-rĩ, nĩ kaunti ĩrakũgũrĩra iria? Nĩ kũringana kũrĩa ũkwenda kwendia. No wenderie thothaitĩ na no wenderie kaunti. Yani o kũrĩa we ũrendia, no ti he iria wendirie na o rita nĩ ũrongererwo ciringi kanyamũ kanini. Good. Ĩno ya maembe nayo ĩrutaga wĩra atĩa? Kana ya matunda? O ũguo. Ũguo nĩ gwathondekirwo societies. Gwitũ ti kwa maembe, maembe makoragwo mwena wa Ithanga, na mũno nĩ Gatanga. O ũguo nĩ gwathondekirwo societies, makendia through societies, kaunti ĩkamagĩrĩra, ĩkamongerera kanyamũ kanini. Na mwenye gũtirĩ kwagĩa, ĩno thirikari ya Murang'a County ĩno ya Kang'ata nĩyo ya mbere kũhe arĩmi subsidy. Ũrĩa akĩheanaga Mwangi wa Iria, gavana wa mbere, tũtigane na ndeto ici, akĩheanaga mĩrĩo Murang'a nĩ ndanakĩigua nĩ kwaheanwo mĩrĩo, nĩ kwaheanwo mbembe. Tigana na ũhoro ũcio, tondũ na reke twarie ici tũkire kwaria cia ihinda rĩrĩ. Sasa nĩguo ngwĩka, tũkwaria ici tũkire kwaria. Twĩre ũndũ ũngĩ mũreka wa ngirigaca kana wa gũthaitĩra arĩmi kwanyu. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa subsidy na ũhoro wa gũkĩmenya atĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ona market ya kwendia indo ciake na kũmũgũrĩra na kũmũrĩha on time. Kwanyu nĩ kũrĩ avocado by the way? Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ na nĩ tũrahanda na njĩra nene mũno. Na especially Grace City wa Kanyanya-inĩ nĩ akoretwo na initiative ĩyo ya kũhe arĩmi yake. Kana andũ akwa. Ona ũngĩgĩra basarĩ gwakwa, ũkũheo basarĩ na wĩnũkĩra mũkorobia. Nĩgetha ũkĩnina mĩaka 2 kana mĩaka 3 nĩ tũkahota kwendia ona gũkĩrĩa. Koguo kwĩna ũrĩmi wa makorobia onaguo nĩ ũthiĩte na mbere na kwagĩrithio mũno nĩgetha mũrĩmi agĩteithĩke. Ona gũtuĩka ndĩrona ndikanĩira kana iyo korana na mũcemanio nĩ iyo korana na mũcemanio wa makorobia kũrĩa Kandara na mũcemanio ũcio ũkĩrehe gĩthĩna mũno atĩ tondũ guokĩte andũ maroiga itunda rĩkiuma mũgũnda rĩkarĩhĩrwo. Na no nyende gũkondem na njĩra nene mũno ũhoro ũcio wa gũkĩrĩhia tondũ mũrĩmi ũrĩa wa makorobia ndakwĩra ta rĩu niĩ ndĩmaheaga ũmwe kana 2 ti aingĩ hihi mena ma plantation manene ma mikorobia ũmwe nĩ na hau kĩanda ahandĩte mikorobia yake 5 mikorobia 6 mikorobia 100 rĩu angĩcoka arĩhio igoti ndarĩ kĩndũ angĩona. No nĩ arenda bara, nĩ arakĩenda bara no tũtinie igoti. Nĩ arenda ndawa thibitarĩ, nĩ arenda no tũtinie, nĩ arenda mwana athome mbia kuma kũ. No tũtinie kũndũ kũngĩ no ũkĩgũra mũtu kana karamu gaka no ũtinagio igoti. Koguo no tũtinie igoti kũndũ kũngĩ tũtigane na mũrĩmi wa makorobia. No ũmenye thirikari nĩ ĩrenda mbeca cia gwĩka maendeleo. By then wagweta mheshimiwa mũmbunge wa kaunti ya Murang'a, mheshimiwa Betty Maina, Betty Esawa, nĩkĩ mũratindania na Betty ũguo? Wa mbere ndĩmũgeithie Betty ageithĩke na nĩ mũrata wakwa mũno wa tene. Nĩ mũratindania ma
nĩ mũrata wakwa wa tene no Gĩkũyũ kiugaga mwaki ũhoyagwo kĩ kũrĩa ũrĩ Mheshimiwa maitũ wa kaunti nĩ akoragwo na program ciake na tondũ nĩ wa kaunti rĩ ciake akoragwo akĩheana kũndũ guothe kaunti ya Murang'a no ingĩgĩikara nake mũno no ndĩkĩgwĩrwo nĩkĩ nĩ kanyamũ ndware kũrĩa gwitũ Kanyanya-inĩ kwĩragwo mũikari mũtĩ-inĩ no ũgwagĩrwo nĩkĩ nĩ iembe kana nĩ ikorobia koguo kĩrĩa gĩtũmaga nyende gũikara hakuhĩ nake mũno wa mbere nĩ gũthoma tondũ nĩ mũndũ nake akĩrĩ na ũtongoria wa kĩrathi kĩa igũrũ na nĩ mentor mwega mũno nĩ amentaga andũ mũno into leadership. Number 2 nĩ akoragwo na indo agĩkoragwo akĩheana matũũra-inĩ na nĩ ngĩthiaga kũrĩ we maita maingĩ nĩgetha njĩtĩrie andũ akwa. So far nĩ atũhete matangi maingĩ mũno kũrĩa Kanyanya-inĩ makanitha-inĩ na mathukuru maitũ ndigwĩciria ona marĩa matakinyĩte 8 me njĩra marĩa ma mũico rĩu 8 nĩgetha thukuru citũ ciothe cia Kanyanya-inĩ cikorwo cihetwo itangi nĩ maitũ wa kaunti. Number 2 nĩ akoragwo akĩnyitĩrĩra akũrũ aitũ na nĩ okaga kũrĩa gwitũ akanyitĩrĩra akũrũ tugathiĩ cici tukona akũrũ 800 tugaikũrũka hau hangĩ tukona akũrũ 100 na ningĩ nĩ aheanaga kamũtu ta rĩu ũguo kũhana gũtarakĩrĩ kwega ũguo rĩ ũngĩũka mũcemanio wa maitũ nĩ ũgũka na kamũtu na tondũ indo icio nĩ citũ cia Murang'a County niĩ nĩkĩo ndĩmumaga thutha nĩgetha ngakĩona kĩndũ ngacokia Kanyanya-inĩ. Na nĩ ta wathoma meciria makwa to ngwenda gũkũria arutaga kũ indo ici nĩ maheagwo arĩa tũtakĩiguaga ngwĩciria maitũ nĩ mũramati mwega wa kĩgĩna gĩa thirikari tondũ nĩ maheagwo kĩgĩna gĩtagwo affirmative action atumia othe women reps na kĩgĩake ahũthagĩra wega na agatigĩrĩra nĩ gĩakinyĩra Wanjikũ o ũrĩa kĩagĩrĩire na akahusisha andũ arĩa elected MCAs ta rĩu iyo twarĩ kũndũ gwĩtagwo Makũyũ hĩndĩ ĩngĩ tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmorori nĩ okaga Kanyanya-inĩ nĩ tũthiaga kũrĩa gwa Gathee wa Njeri Gaturi nĩ athiaga ward ciothe nĩ arutithanagia wĩra na aheshimiwa MCAs arĩa athure na agakinyanĩria indo icio kũrĩa ciagĩrĩire matũũra-inĩ maitũ. Aya thengio no agĩthio nĩ rĩrĩ nĩ kĩbeti aranjĩra kama ugeithia Mheshimiwa Grace Sete Kanyanya-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩwe the best performing MCA thĩinĩ wa county ya Murang'a ndikana nĩ ũgwĩtĩkani nake kũringana na research ĩrĩa ĩrekĩtwo recently ũguo nĩ wĩregĩte na ngacokeria Ngai ngatho mũno na ngacokeria andũ a Kanyanya-inĩ ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ndĩmatungate na ngagĩkorwo nĩ ndĩmatungatĩte wega mũno mwathani arogocwo. Nĩwe mũndũ ũrotungatĩte andũ a Kanyanya-inĩ wega mũno ikanda andũ a Murang'a a Kanyanya-inĩ nĩ thurĩtwo Kanyanya-inĩ ũkĩrĩ wika Kanyanya-inĩ ũrakĩringithanagio nao na ndikwenda kuga ndĩaringithanagio nao no riboti nĩguo ĩraumĩte. Okay, we ũtindaga kũrĩa macinani kaingĩ mũtindaga na andũ maroiga atĩa? Andũ marauga nĩ akenu ũguo akĩnjũria ndakĩingĩra ũguo nĩ ũndũ wa mbura nĩ ũndũ wa mwathani gwĩturĩria mbura. Number 2 inegene rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩa kũhũta andũ gũgĩkorwo matarĩ na mũtu rĩu andũ mena mĩtu mbura ĩngiura mbembe imere kwĩna irio na thirikari nayo nĩ thiĩte na mbere na kũmatungata ta rĩu ũguo tũraria na tũcokerete mũno ũhoro ũcio wa basarĩ andũ nĩ mahetwo basarĩ na to niĩ ndĩmahete MP nĩ amahete basarĩ women rep na kĩgĩna gĩake koguo andũ nĩ mambĩte rĩu gũkirĩrĩria hanini metereire thirikari na ndĩhoya andũ aitũ mwana ndaciaragwo na akameria magego na mũthenya wa mbere tũthiĩ na mbere gũkirĩrĩria thirikari na kũmĩhoera na ithuĩ andũ arĩa tũthurĩtwo tũthiĩ na mbere na gũtagĩria andũ aitũ tũkĩmacokagĩria nĩgetha mahorere rĩu nĩ kwega. Tutanahũmũka rĩ tondũ ndĩrenda twĩkĩrie nĩgetha ndorerwo mũtambo ũyũ rĩ we wĩta MCA wa gũthurwo Kanyanya-inĩ wathurirwo na kĩama kĩa UDA? Ĩĩ nĩguo. Good. Ũrona Gĩkũyũ kĩhana gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩrora nakũ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna atongoria mbeũ njĩthĩ na twĩna arĩa nao magĩkangĩtie matukũ kũrathiĩ gũkahana ta gũkũgĩa na ngucanio ya mũtongoria wa Gĩkũyũ we kũringana nawe warora rĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ no? Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ thirikari-inĩ itũ ya kĩama kĩa UDA nĩ tũrĩ na ũmwe witũ harĩa igũrũ mũno wa kerĩ in command deputy president Rigathĩ wa Gachagua of course na tũkĩrĩ na president na tũkĩrĩ na andũ angĩ na ithuĩ tũthurĩtwo ũguo twĩna lead of majority wa mbunge nene Kimani wa Ichung'wa nĩ Mũgĩkũyũ twĩna mũtongoria wa chairman wa kamĩtĩ ya budget
mheshimiwa wa kuria gwitu twendete muno Ndindi Nyoro ni Mugikuyu ni ndona Gikuyu gikirugamirire wega kuria thirikari-ini na gukiri na andu aria makiri na miaka hau iguru witu na gukiri na ithui upcoming tobe twitikire thaa ici turi arugamirire na njira nene muno thirikari-ini. Advise the young and the upcoming. I am also one of the upcoming and young leaders. What I would say ni ati tuikare oro uguo tutikire kumentwo na nitugukinyania na nitugutwika ihinda riri oho na bado turi o mweke-ini ucio turute wira at the capacity that we are given. Thank you. Good, thank you muno. Mundu etagwo Kinyambi ni akugeithia 1960. Murata wakwa. Ajira salimia muheshi sana, a good friend and Gogoyo diehard. Kabisa. Na udirega ukuona Gogoyo. Ni ndiracereirwo eno ya honi. No iwe ndikiri kuo biu. Haya ni hega ngwiciria twakwa twikirie nigetha wona twacokereria tuthie part 2 ya ndereti ino tuona rucini mwiroreri na Mheshimiwa Grace Sete wa Kanyanyaine MC wa guthurwo. Kanyanyaine ni kuria Murang'a ni kwagiria ngumo muno ni kwinirwo ni Musaimo wa Njeri uthoni wa Kanyanyaine. Undu ungi uhete itura riri ngumo ni guthura Gogoyo diehard Grace Sete wa Kanyanyaine. Undu ucio ungi ni guthura mutumia MCA. By the way mkoigana MCA ya tumia Murang'a? Atandatu. Na witu Kangema constituency now I'm the first woman elected. Utire gwathurwo mundu ungi. Kangema. Na ni Kangema kwari muthungu wetagwo Whitney. Aregaga no ni mugiko ndata kumwita Whitney. Ito kwari icio tukirikia tukiina Gogoyo. Twacokereria.